Nĩ kuma Ah, koguo magũrũ maku no ũkiuma. marute wĩra, mwĩrĩ waku no ũrute wĩra, no kaba ũndute riko maũndũ marĩa ngwĩkaga. Ũke ũnjĩte haha nĩgetha ngũnengererie cai. Do you know you are talking to who? Madam, nimekuwa naona ya kwenda kitchen nijitolee nini? Chai. Niko hapo kwa thermos na vikombe ziko hapo kwa rack ya vyombo. Gũtwarana na mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru ta gũthiĩ na kũgũrũ kũgondoku. Ngũragia ũyũ agĩthũkia maũndũ makwa nĩkĩ? Eh! Menya kĩgũrũ. Wei. Tulia. Hiyo hata chukua na nikutunge kajo. Eh, Jason. Padlock ni kufunga hii doa, ni kufunga hii familia. Nikiona naona mtingihota na mtingeiguana. Tafunguliwa aje? Eh? Indwara nĩ njũkire. Wona. Iwe handũ ũngĩ wona ndoka ũkirĩte oro ũguo. Eh, asante sana, asante sana. Hey, mũitu niko na ndĩmwendete ũguo. Ngwĩciria aigua ndaringirie mũrango harĩa andehera maĩ. Na ũkirĩte oro hau. O kwĩgarũra kwĩgarũra ta tarimbo gĩthĩ-inĩ. Wendaga atĩ? Hmm? Mũirĩtu wa wĩra nĩwona abica-inĩ. Ngwĩciria ũkorwo ndahikirie ũyũ rĩ, ndingĩrĩ kũraihu mũno. Tondũ tũngĩtwarana haha ta haha. Hmm? Rĩu andora atĩa? Noguo nĩguo kũrĩ. Hmm? Ta imagine ki. Thire ndagũtiga o hau. Ndoka ũrĩ o hau. Rĩu wakwĩra ndirĩ ndĩrokĩra haha. Ah. Ĩndĩ ũkorwo ĩndĩ ũtigĩte hau rũcinĩ na thimũ ĩyo. Wĩra no thimũ no thimũ. Hmm? O kwĩgarũra. Mũitu wa wĩra wa kũrehera gĩa kũrĩa gĩa kũnyua. O kwĩgarũra ũkĩhuhagia ta munyi. Eh? Rĩrĩa arĩ kũkiri ndirugaga. Ai. Mĩrugĩre. Na nĩ ngũrĩgie kaingĩ atĩrĩrĩ. Nĩ ũkwĩraga niĩ ndĩ mũndũ wa kũrĩa macakura. Ni. Matakomera rũgũ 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 ũkĩhĩtũka no no igue tarĩ kĩrĩa ta boiler irĩ nyũmba rũgũ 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 rũgũ. Na irio ciagĩrĩire cha iria iragamba wa mũitu ũcio arugaga. Niĩ angĩmenyaga rĩrĩa ũraruga. Ũtũmire negethe. Ũkĩ ũkĩmenyaga ngĩkũhikia nĩ nĩ ndakwendete. Tondũ ndaciria maũndũ mothe nĩ complete. Rĩu tũtwaranaga ta o ta harĩa Bibilia yugaga. Hmm? Gũtwarana na mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru ta gũthiĩ na kũgũrũ kũgondoku. Tũtirĩ ũndũ nguga we. Mm. Hmm? Ũrakira atĩa? No nĩ ndĩraria, ndũkuga ũndũ. Aria ngũmenye. Ngũkiuga atĩa na nĩ ũrakiuga ũrĩa ũĩ. Aria ngũmenye. Mũthũngũ nĩguo ugaga atĩrĩ, aria ngũmenye. Ũrĩa ũtakĩnjũĩ rĩu rĩ. Ũngĩtũra atĩa ũganaga mũirĩtu ndĩ oho. Tukine akino rĩtu wandehera maĩ. Rũcinĩ no ũndeheire cai. Hmm? Ta imagine akinyĩte nginya kũhũrĩra nguo. Ũguo nĩ kuga atĩ Kayaroka gũkũ ndinde ngĩbũra nguo. Nguo ciakwa nĩ wagire kũhũra. Sifua. Si alikuwa anakuja kunisaidia. Kuja kunipea stress. Koguo na tũngĩgakinyĩra ũndũ ũigue nĩ ndamũhikia tondũ nĩ ngũmũhikĩria o gũkũ na gũtirĩ kũndũ kũndwara. I'm telling you. Hayo wewe na itherũ. Mwenye ndio kamya chips ni viazi. Umechange kabisa. Umechange. Miezi michache tu umechange. Sijui nini umekunywa, nini umeona. Ti kũrĩa kana kũnyua. Mũndũrũme endaga o wendo, o wendo, o wendo. Ni ni Rĩu rĩ, ũcio wagire rĩu rĩ. wagire o haha. Njũkaga ho ũgarũraga maitho, ndoraga ũguo ũkĩgarũraga maitho ma white ũguo. Na ndiamenya atĩ ũrenda. Kakĩrĩ hĩndĩ ũramenyire atĩ ni wakati gani ulijua mimi si bibi mzuri? Ĩhĩ, twarie mabiũ rĩ. Niĩ kĩndũ kĩa mbere niĩ ndakũgũrire nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ body structure. Ĩyo ndona ũhana. Eh? No ngĩcoka kũrora haha kumbe. Between the matũ nĩ kĩrĩa nĩ kagumu. Ona ũkĩra ta atumia arĩa angĩ. Wanyona ũgakena na ningakena. No rĩu ndoka rĩ ũgathira, ũgathira. Bata to nginya ũhe irio. Yaani ũgakena na ningakena. Ona ndingĩhota kũrĩa. Ona ngoragwo ngũkorwo ndĩ mũhũnu. No ũkirĩte oro ũguo rĩ. Ũguo rĩ. O ta ũrĩa ngwĩrire o irio ciothe kwĩgarũra rĩ ta tarimbo rĩ. Ĩyo ũrenjagĩrwo irima ĩthiũrũrũkaga ũguo. Ana marengũhikania. I'm telling you. Na ti ũgĩkũhikia. Aya. Kama koma kuke. Na leo utikuna ukandwara ni. Because I'm an adult man with a sound mind. Naulizaje? Miaka hiyo yote tumekaa na tumezaa. Hii miaka miezi few ndio ulijua ati mimi si bibi. Ni gwikasa. Ni gwikasa. Ni no tũrona arũme angĩ makona tũgari kĩrĩa tũmaguagu. Aja ĩkagira ngia ũguo na kwĩyũmĩrĩria. No angĩona ngari ĩngĩ njega. Wona? Ni ndũrĩte ũguo nginyaga iraci. Kana wathaka niĩ thiĩ biũ. Na nĩ no thiĩ. Rĩu rĩ ndirakĩona ũndũ ingĩgũ satisfy naguo. Tondũ kũngĩtuĩka atĩa atĩ ndakũria atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte nawe rĩ ndũrĩ wamenya ndũrĩ wamenya ndĩ mũru. Ndirakwĩra kagũre ũguo ũhana body structure. Na noguo haha kĩguo gĩkorwo kĩhana guo. Ona ndingĩthiaga ngĩraga. Niĩ ndĩciragia. Ĩndo njĩra kĩongo gĩakwa gatagatĩ ka matũ no nĩ ta ngumu. Ko ndangĩcanũka. Na wagire gũthoma ũmenye kĩrĩa mũthuri endaga. Kamaka nĩ kũnoga. Hĩndĩ ciothe ngiraga ũngĩrurumaga nda nĩ maĩ kũihũra nda. Na nĩwona nĩ ndagĩtigire njohi atĩ nĩgetha tũikaranie nawe haha. Maũndũ maya nĩ maritũ mũno. Ũkũrĩa kĩ? O nĩkĩ? Yes, nĩkĩ? Hena cabaci na mũcere. Alafu rĩu hena njahi na minji na tũboga kando. Okay, kamucere na tũnjahi na tũboga. Na tũkarĩa cabaci. Sawa sawa. Wĩkĩre kabiribiri ka mbari. Ni good. Madam nĩ ũkũrĩa? Iko sawa. Nĩ ndingĩamba kwaria mũitu wa wĩra akĩiguaga itu. Rĩu nĩwona. Rĩu aroria wega. Ũkũrĩa kĩ? Ndiaigua wega. Ũkũrĩa kĩ? Mũthenya ũngĩ ũranjũririe atĩrĩ, nĩ ũkũrĩaga? Ĩtiguo ũranjũririe? Atĩ nĩ ũkũrĩaga. No no arandora. Ndakũgeithia. Mimi sijui umekula nini. Sijui ni nini ulikula ikakuharibikia. Kota githo kaiguaga mũndũrũme kĩendaga. Kwenda gũtinda ũngĩkĩenda gũthiĩ rĩ mi nitasonga ama usonge kana wenda gũkĩgũra no ũgũrane. Ma nĩ kũgũrana. Agũrana. Na andike kaigua warĩirie kairĩtu kau. Rĩu rĩu nginya ona kwanza karanjarĩria ũrĩa gekwenda nĩ tondũ ũrĩa. Njona nĩathomete ũrĩa wĩkaga ũrĩa rĩ. Tondũ we ũrĩa ũmũkumĩtie. One ngũke hĩ nawe. Hĩ nawe. Ngũkũ kũrĩa kũheaga mũndũ kĩndũ rĩ nĩguo mũndũ ekaga ũrĩa. Wairimũ. Wairimũ. Ndehera gacai. Patricia kachai. Ati nini? Kachai. Madam nimekuwa naona ya kwenda kitchen nijitolee nini? Chai. Niko hapo kwa thermos na vikombe ziko hapo kwa rack ya vyombo. Ati? Chai iko huko kitchen. Unaweza enda ujichukulie. Unaniongelesha aje? Unataka nikuongeleshe aje? Si vile nakwambia ukweli, chai iko kwa kitchen, iko kwa thermos, ukitaka kama unasikia sio moto kuna sufuria hapo ziko safi, gas iko hapo. Hakuna kitu hakuna. Sasa nimekuajiri uniongeleshe hivyo. Hapana, sio wewe umeniajiri madam. Mtu ameniandika kazi ni bwana yako. Na yeye pekee ndiye anaweza niambia chenye nitafanya kwa hii nyumba. Nĩ kuma Ah, ũkuma koguo maũndũ maku no marute wĩra, mwĩrĩ waku no ũrute wĩra, no kaba ũndute riko maũndũ marĩa ngwĩkaga. Ũke ũnjĩte haha, nĩgetha ngũnengererie cai. Do you know you are talking to who? No kahena mũndũ ũngĩ twaria nake haha. Are you seeing things? Mbona mtu mwingine anaongelea anaongelesha kocha wewe? Chukua bagi yako uende. Wapi? Bwana wako apikiwe na nani? Mashakura. Chukua maguo zako uende. Kwa nani? Hebu kwanza pigie bwana wako mwambie unanifukuza. Akikuitikisha tutaona. Mpigie kwanza usikie Huku kama ni kwako ama ni kwangu? ni kwake. Muulize kwanza kama ananiti kama ananitikia niende, kama haitiki niende, mimi ninakaa. Ndio. Na hata hujatoa nguo za kulala kutoka asubuhi madam na ni saa 9. Lakini mimi nimeamuka, nimeoga, nimefanya kila kitu. Lakini kitu la kusumbua ni ile chai kwa kitchen. Yenye huwezi fikia, huwezi endea. Wewe ndeka hata madam ngũteithie kinya gũthiĩ gwĩthamba no ngũhiũhĩrie maĩ na ngũthambie nĩguo kwenda madam. Angĩkorwo cai wa haha riko haha haha makinya ta matano ũguo, no kũringana nawe nĩ makinya ta 15 ũguo rĩ, ũkinye woe gĩkombe na cai ũke ũikare thĩ. Ndakũrehire gũkũ rĩu ũgarũrũke. Ũ na kũrĩ mũndũ ũrĩa ũnjikarĩte gũkũ nĩ mũthuri waku tiwe, mũcara wakwa nĩwe arĩhaga. Ũkwenda atĩa madam? Ngũnjĩte guoko tũthiĩ kĩrĩa tũthiĩ riko. Wacha kunitukana. Enda ukamngojee umpikie. Ndokwenda cai madam? Enda enda kitchen kama ni kwenda unaenda. Ũndute riko ũcoke ũnjokie riko. Unitoe kitchen alafu unirudishe kitchen. Yaani amenikosesha heshima kwa msichana mpaka ananitukana mimi kama mtu mwenye sina njia. Nĩkĩ kĩonekaga oka ũnjũĩre ta mwana ũrĩ wanjũĩra ũguo nĩkĩ gĩatũma ũnjũĩre ũguo tiga ũkandehere na kũu ndũkandeherere niĩ. Nĩrĩ wĩna mĩaka igana gũkũ ũrakĩte ũkĩmumunya mĩromo. Ai hau hena gathĩna. Kwenda kwenda ndikwenda. We kũrĩa ũndũ wekĩra ũkene. Ũrĩ wanjũĩra irigũ rĩngĩ. Gatuikare ũrĩa ũrenda. Gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩra ũkũndeithia ũrenda atĩa? Karibu. Karibu, karibu. Yes, karibu. Ai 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 ai. Pastor. Rĩa ndikuga nĩ ngũgũkora gũkũ. Na niĩ ngoragwo ndĩ gũkũ niĩ rĩu. Ah, Karibu pastor. Kwĩrwo Nĩ tikũru. Gũrũkĩra hau. No no gwĩthondeka. We Ĩni, ĩni. Ĩ ũhoro. ti mũũru ĩ. Aca gũtirĩ na kaũru. Nĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ kĩũru? Atĩa? Indo kĩngorwo mũciĩ wega. Bwana Kamau. Nginya na fellowship ya maendeleo ũguo na ndũrĩ woneka nĩkĩ? Ndũĩ. Mũitu nĩ Wairimũ. Wairimũ. Pastor nĩ okire. Mũthondekere kĩrĩa kamiro wega. Atĩrĩrĩ. Nĩ ĩrĩ kwega mũno. Yes. No ndirenda kindu. Iyo na kahua. Asha, asha. Kwanza kahua hapana. Kana tu mai. Asha, iko sawa. Okay. Kawa muno. Oh, no wawira guku. Oh, no wawira. Oh. Ah, mwitu mwega hii. Mwega muno muno muno. Mwega. Ti mwega. Edi. Niki wa watindikiriria mwega mwega. E merugire. Amwendete muno. Eh? Amwendete muno ni uria arugagirwo ati wega. Ndi ndaigua kaundu karia rau ati mwega mwega ndaigua ai ni atenderia muno. Ĩ nĩ tondũ rĩ, ĩ ndaigua twake rĩ, no nganyua kahũa ũigue. Ũcio nĩ wa wĩra? Ũyũ nĩ wa wĩra. Ĩ mũtumia aya mũirĩtu mwega mũno. Mwega. Ah, mwega mũno. Amũkumagia mũno. We tiga gũtira ũgĩka ũrĩa. Mũkumia kĩ? Irio ciake we ndũrĩaga ũkaigua wega? We Irio njororo. Oh, atĩrĩrĩ. Wewe. Atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ? Augaga atĩ ona atĩ ona no amũhikie. He. Ĩ nĩ mwega, ĩ mũndũ ũkũrugĩra ũguo rĩ. Rĩu rĩu atĩrĩrĩ nĩ ũramenya Kamau kakĩhana atĩa? Kumbe nĩkĩo na ngwatanĩro ndũrahota gũka. Ti nĩ mwega. Nĩ mwega nĩ arĩkĩo ona ndindaga wa ndĩmwĩroragĩra ta mbica. Nĩkĩ kĩragũthekia? Nĩkĩ? Ai. Ona waikara haha rĩ, korwo nĩ warĩa, korwo nĩ wanyua gacai gake, ũngĩatinda ũguo. Ona rĩu rĩa tarĩ kunĩria nginya riko hau, aikara thĩ hau. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Akaruga tũmatumbĩ. Carara. Atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ? Tondũ ati ũũ tiwe ndĩrona. Akoretwo gũkũ nginya rĩ? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ ndigĩtwo what is wrong na ngarigwo ũrĩa ndĩreka. Ndatia ũtio ũkĩaria ndeto nyingĩ we. Tondũ ti ũndũ ũĩ. We we we. We ti ũndũ ũĩ. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Wa mbere rĩ, tiga kwaria ũguo. Ndirĩ mũtungatĩri waku. Kaĩ ndaria atĩa? Ithuĩ ti mũtumia waku. Ĩ nĩ ndaria wega. Ũraigua ũkĩaria wega? Ĩyo ĩni. Kũrĩ kĩndũ kĩũru. Kũrĩ kĩndũ kĩũru. Ũyũ ti Mũkamau ũrĩa njũĩ. Ngwatanĩro ndũkaga. Eh? Juma wili ndiũ nĩ cigana rĩu ndonekanĩte Ona kanitha-inĩ. ndĩrakwĩra niĩ ona rĩu ũrĩa ũrĩa anjaragĩria gũkũ nĩ ta mwana. Na nginya Ndirakĩigua, ndirakĩigua. Na ndamakaga nginya ona akĩnjaria mbere ya mũirĩtu ũcio, na nĩ mũirĩtu witũ wa wĩra. Ũcio mũirĩtu kwanza okire rĩ? Ena kĩndũ mĩeri. Ah, ti kũ discuss ũhoro wa mũirĩtu ũcio, mũirĩtu ũcio nĩ mwega. Harĩ na gathĩna. Na reke ngwĩre. Thĩ ndĩrĩ mũhunjia waku. Mũno. Eh? Si mimi ni pastor wako? Sikiza. Mĩario ũraria ti mĩega ona hanini. Ũyũ nĩ mũtumia waku. Eh? Ũhoro wa kũmũbĩria kuona angĩ mũirĩtu kwanza wa wĩra. What's wrong with you? Mũirĩtu wa wĩra. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, na nĩ ũru mũno kũ discuss ũhoro wa kĩrĩa family affairs. Ndĩrĩ ũrĩ pastor tũtingĩaria. Eh. Irio cia mũirĩtu ũyũ wa wĩra ũngĩrĩa, nĩkĩo ngwĩrire korwo nĩ ũnyuire ĩgwe gacai. Na ũcoke ũrĩe cia ũyũ. Tiga ndanarĩa. Kori nĩkĩ kĩũru? Macha ndianarĩa ciake. Macakura kana kĩrĩa? Ti macakura. Cia mũirĩtu ikoragwo irĩ njororo. Atĩrĩrĩ, ambĩrĩrie ũrĩ. Nĩkĩ ũratheka? Nĩkĩ ũratheka? Eh? Nĩ gũkena. Atĩrĩrĩ. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, kuna shida. Na ile shida iko ni huyo msichana. Naweza muita? No muite. Wairimu. Wairimu. Yes. Eh, oka, oka, no ni pastor. Hata Wairimu. Rĩu rĩ, na Wairimu agĩũkaga rĩ. Wairimu? Yes. Niĩ nĩ njũĩ. Aca ndikũĩ. Ĩĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri, ta ikara thĩ ndagĩka nini tu. Sio wĩtĩkĩri, ikara thĩ, ikara thĩ oa. Ĩĩ ndĩ ũkoragwo gũkũ. Ĩĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Wokire rĩ? Ta mĩeri, ta mĩeri. Kaite ngĩciria kahinda ka mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ. Na ndirĩ ndakuona kanitha. Aca niĩ ndithiaga kanitha kanyu. Ah, ũthiaga rĩkũ? Ĩĩ. Gaka kena haha kĩanda. Haha kĩanda. Nĩ karĩkũ? Nĩ karĩa ka mũnabii kana nĩ karĩkũ? Nĩguo. Wĩtagwo kanitha ka Musa. Ka Mutha. Eh. Rĩu rĩ, Kamau, Yes. o ta ũrĩa ngugaga mũtumia wakwa arĩ haha rĩ, harĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya na mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, mũirĩtu ũyũ okire gũkũ ena gĩtũmi. Mũirĩtu arĩ wĩra-inĩ na ti wĩra wa Ngai, wacha niwaambie ukweli. Wa mũciĩ. We Wairimu, umesema unaitwa Wairimu Eh. eh? Sasa nataka, si nimekwambia mimi ni mchungaji eh? Nataka kile ulikuwa ulikuja kufanya unakijua, na ni kitu gani ulileta kwa hii nyumba. Sasa sasa nataka kindu kiu warehire hiyo ushirikina, wacha niseme ukweli, sawa, ni hiyo utoe. Nasikia? Unasikia, unaelewa? Nimekwambia mimi ni mchungaji. Mbona kachunge ng'ombe zako huko nje? Sikiza. Na siwe na si Wairimu na pia sikiza. Ni pepo. Sasa nakuamuru. Hiyo ushirikina ulileta hapa ukatoe. Hey! Tigana na indo ciene. Kugenuka kituko, kituko. In, in Jesus name, get come on! I bind you right now. Fungua. Fungua. Sio kukuuliza na kuuliza na kuamuru. Fungua katika jina la Yesu Kristo. Chukua, fungua. Fungua! Open it. Now! Umeona? Umeona? Shida si yeye. Shida si huyu. Shida ni huyu. Hiyo ndio kazi alikuja kufanya hapa, kuharibu ndoa yenu. Siongee basi. Ngurayo huyu agithũkia maũndũ makwa nĩkĩ? Hey! Amenya ki wewe. Wewe. Tulia. Hiyo hata ndireza chukua na ndikudunga njogo. In Jesus name. Kai, padlock ni yake. Ni ya nini padlock? Padlock ni kufunga hii ndoa, ni kufunga hii familia. Nikona naona mtingihota na mtingeiguana. Tutafunguliwa aje? Eh? Tutafunguliwa aje? Ukimihingurani. Akone kolera. Si muamuru afungue. Atafungua. Chukua hiyo. Chukua. Una maka. Chukua. Open. Open. Fungua. Ingia. Wewe talanya moyo. Hey, talanya moyo. Nyamaza wewe. Kwani tunaongea na nini hapa? Ingia. Now. Fungua. Open it. Ndaigua ndanogoka. Ndoa yenu iko sawa. Haya, ndaigua kĩũndũ. Katinda karwimbo. We, Katinda rwimbo. Kai. Tulia. Tulia. Kaa pale. Agũtigwo gũkũ rĩu aratua ũguo. Si umufukuze. Enda mfukuze aende kwao. Oyo pastor. Toka uende. Kama ukiume muthi nake. Eh. Toka uende. Tuma nake. Tuma nake. Onake nĩ arabatara gũteithio. Mai muthi agateithio na kũu. Toka. Na thĩna ũcio mĩrango nĩ ũguo wahingũrire tondũ nginya fellowship nginya kanitha, that is what happens. Kũhingũra mĩrango, kũhingũra mĩrango, moko wakwa no ũgunĩke. Out. Tiga gũthekia. Ndona wacenjia. Ndacenjia gĩkaĩ. Ndona ũrĩa